Mamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere tutingi hotu nithu Mwene nya Gutonyete kwa mwiki uthite kweithia tumathoma na kanithe nugo niguo nduguciikaga na dada matura gogu nduki akimona hari agitongoria pabio ni ugacoka ni ukirakirete uguo kera ndugu egi ukamera ari kwa wacuka na ndathie kuuga ri ari ro matubire atigiri haigano athire ndaingira uguo araingira na ku thiini arekera kanyatha ndatigiri anyani na marigo ndikonda kuga ni kundega arandega gai eke kwire wazira wajeke kuyo horo rona ingigatonya kuringa ni no ngagwa nakuga ndagacoka ono wageregeria Nera gwatiriri no korwo he mundu hihi wonire he kirwa kigira ndu he kirwa nake kwa gwakire muhono kune ndugu na riu no igwa tonya kwa ndandengi no korwo he mundu wa muonire akiingira riu ndikeigaga atiri we reke nie thie wacha niende athi ndikoe we mukora ndikoe we mukora behind the curtain behind the closed doors Azi tunawajua sisi tunawajua yenda hivyo tuoka Kenya utorete omuonete oguo kamona ni mundu mwega muno ni wohura keyboard kanitha-ini na atua kuringira arikagira gaita maithori keyboard no na gukuja na nikugeta ndindaga ngikwira I'm telling you na ndigukuhitha nie kire kimakagia ni how Kenyans are gullible muturire witu by the way ni tugwaga raithi muno makiria na tugwaga o mitego-ini tondu thariu ri by the way let me tell you na ndigukuhitha ona igwa kanitha ikeirwo hinguru and it is the best thing wanyita no njoke guririkania atiriri ni turahingura still na no mikora tureka atia turahingurira tondu kuri andu aingi muno by the way ona tungihingura raini ino turie andu mundu wanaririo ni andu acio meitaga atungatiri tondu kwe mweru meitaga tutireiga ati gutiri atungatiri ni kuri meitaga atungatiri no ungicoka uri uri mariritio ni andu acio ri ungira Kenya tuhingukire ngoro niguo ni hindi ungiona ati uria ndekirwo ni mutungatiri wakwa kana mutungatiri ngania twacemania nake tondu no mikora kana let me tell you ni nginya ngihahukaga ona ni tari wona na ruo ni ona ndi mutongoria wa bururi ri ndi president wa bururi uyu ni gutakire gukire andu amwe ingiguaga mundu aria ritwa riakwa kauga ati ura mutongoria wa bururi atgarutete angawira ndacoka na rigana ni mutungatiri ri ngatuma thigari ciakwa gamera reke inde mwere muthie mwere gathuri kauo kandi kamwetwo ritwa riakwa ringi omere tukehumbe mwe akiaria ni aragia no ndakana gwete ritwa riakwa tondu ngituika wi mukora wi muito wi muici wikagwaru wikiria kingi uriritie andu kwi mecii by the way kuri andu manyitetwo ni depression kuri angiona makuite hata si of you wanyita ni undu waku wanyita no tondu ategwa ati wi mutungatiri ni we ohanagia na ndini ati we wi mutungatiri wi bishop wa gawe reverend gawe ki ugacoka ukaima hau ugathii ukirihaga atungatiri aria ngaribo ati nigetha maine rwimbo rwaku kuonania uria wi mwega let me tell you undu wa magegania ni mundu wa thi no agwe mutego-ini waku no Ngai ndaringwa kagwo mutego-ini waku mundu wa thi no agwo kora-ini ucio waku no Ngai ndaringwa kagwo kora-ini ucio waku let me tell you na Ngai andu itu by the way tugetaga giciko Ngai tugetaga giciko andu matingitura na guku moyaga mathige maugagiriria na guku andu maugaga mbu na guku ngitiguo aria angi ni akwahurania kanitha ni kuona ukanyita gicunje na nikurerwo warerwo wakura waigana ni mutungatiri fulani ucio niwe witaga thogu na niwe witaga dadi wacoka wanyita wahura woya kanitha ati wona ta wagia na arumiriria kwa ingi andu marakuigua wahurania kanitha ire ya mundu uria no wambiriria kumucambia na kumuruma ugacoka ringi ukera andu kaitunyitania ati hahe na kadiru au ati andu matoiri na guku ai ta gwitu kia andu makiririte magaita maithori makenda kugwa ni kiugo kanitha na atungatiri inisas njere tukureka muwita kena mathani ya goco
Anyita. Yes. Anyita. Tukugura we wothe na tondu acirika kanitha uyu ni wega magituika ati ona ni magagiikarania hamwe rimwe tene. Tuguthondeka gacako tuunane. Yes. There is no time that you be clean. Kana cleanse what go to kati anga no wathie murengo uri kwanga wa giciaca kana weka atia. That's neither here nor there. Yes. By the way guthera ni guthie mbere ya Ngai. No coke oherere andu ara wekire atia. Watunyire. Acio ndio gutiri kandu hangi ungithera ono ngitinda atia ona uikare atia. Na muthie undu ria umakagia. Herode kata no igwa mundu wetagwo Herode. Thutha maria mothe ngire nginya kurugithia kiongo kia Johana. In fact, let me tell you githoma kirikaniro. Areirwo ni igunyu emwe. Herode. Yani, ari muthamaki. Tiga rugora igate mutungateri. Ari muthamaki. Areirwo ni igunyu ti ate akua. Muoyo. Ile cia kuongoheka. Exactly. Muoyo. Yes. You tell me what is that? Ai, na andu ni mathakaga muno. Andu ni mathakaga muno na kiugo kia Ngai. Na hii mambo si mambo ya mchezo. Reke kanitha ikihingurwo reke tuhunjie uhoro uria wama. Reke itwire andu uhoro uria wama. Reke itumonie uhoro wa njira cia guthie kwa Ngai. Reke tutige uhoro wa biacara na kanitha. Twaje imaneno tondu niguo nginya guku guraigua by the way ni ndi uramenya hunjia mararia hutu. Especially ya kanitha cia mumburo. Akigora menya by the way mararia ciakiririmbi. Ni ndi uramenya andu mararia hutu reke ngwire. Maraikira mutongoria na ithare mwe mwatira iganu we. Ula kanitha wako na andu 3,000 You see? Mari ukaga atia. You see? Let me tell you. Reke tuthie gutua kanitha biacara. Reke tuthie tuhunjie horo wa ma. Reke twire andu the truth. Reke tuhoe na twite Ngai nigetha honie bururi witu. Reke tuthie gutuika ati ni kunyota tunyotete. Riu kiria kihoru ni biacara ya coka ni kawira ka hinguru. Let's not do this by the way. Tondu Ngai ari o iguru. Mundu gwitwo Eri. Nanyita. Ari mutungateri. Nanyita. Na eri mundu ucio ugithoma Biblia agwire na giti agikua. Yes, tondu kanitha-ini atwarite akirite akiona uruo gikika. He was quiet na uruo by the way watwarithagio no gekwo ni ciana ciake. Nanyita. Tutikuga uria magikaga. No ciana ciake nicio ciarutaga mitugo eriku. Nago kaga kinyerio na kerwa ciana ciake ireka. Na riu by the way thini wa makanitha turi andu marakinyerio information makerwa uria kurathie na mbere. And they are quiet. Tondu warire kanitha urakora kwena priest, wachoka wakora kwena cardinal, wachoka wakora kwena bishop, kwena ariage. All these are there, and they are being told what is happening in the church. But they are quiet. Anita. Matiraria. Ni no Ngai uria wiguru katangionaga. Ni nikio gwiraga atiriri, ni hoyaga Ngai. Andua mugongoni. Mugonagire gwakwa. Anita. Nigetha ndikanarira na hinya wa andu amwe. Tondu hindi yo ni gukarema. You get the point? So, reke tutige ati uhoro uyu Ngai atuteithie muno. Gutigatuike ningi twahingura kanitha twambiririe ningi maskado. Ati twambiririe tondu ati atungateri ni malaria hutu muno. Ni maraikarite uru ni mahingo mona riu inda ria kuria cirika. We ni uronete na kurahorerete hindi no matarathie kanitha. Kurahorerete. Mundu athomagira TV-ini uhoro gathira. Na maundu magakorwo mari sawa. Ni tondu gwagithomerwo kiugo. Gutakire mundu wa kuma na thutha. Kurora uria wihumbite. Niguo. Kanitha guo gwithoma wina night dress ya gutakire mundu rakuria. Kana wina kinyatha. Tondu mundu rakuona. Ni mundu rakuona wi hau athomera TV-ini ukaigania. Reke ma ni ndirahoya Mwathani. Ngera Ngai atuteithie. Ni tondu turari na ihinda riri ria gukira ri. Turari na ihinda riri tutaroranaga ri. Reke kanitha gie na a new awakening. Ecirie by the way na irore by the way njira ria turoreti. Tondu hau no hotu tungigia na muhono. Mangi mothe megutura meka karakata. We twathire na haha hindi ingi tithia kwenda kugweta ni hindi iriku ukinjira kanitha na ndugacoka. Ngenda ngeiguithania na Ngai wakwa uria njui tondu uthiete ukaigua maundu maria urataririo mekikaga na urona magikika. Ni urona magikika no kona haha andu hari andu mariumira makiriraga. We mundu mugi ukona hau ni karata karathako. Ati ni ya pesa. Ya ukuri na ya ukuri. Na hii inakula. Angalia vizuri. Haya tuambie ni gani inakula. Ukiguza hii unapona. Kwire. Diga maundu maingi. Tiga kuga uria wa matondu ariri. Toro maundu marekika tukionaga. Ni turi amugambo. Na ni ndigikira kata. No, why should I? I'll tell them the truth. Uguo niguo kuri. Aikoro we unyoteirie ati tucokie kanitha. Nigetha uthio cokie biacara iri urari nayo. Think twice. Tondu iguru matune ri kuri Ngai. Na nirona. Ni na iguru nirona. Na ndukanagiria ati wiciria ati wega wa Ngai ni ati ndahiuhaga. Na ndaceragirwo. Ndahiuhaga na ndekaga
gate ndaceragirwo ona ithu tutire naguo no wega agenageria riri Kim ni agirio hinga yaigire kabathine na ni ona ni niguo njugaga ukorwo na kanitha ya andu atatu kata handu ukorwo na kanitha ya andu 100,000 no ni maheni na kakara urathie kanitha-ini comedy na kugira miti uthie kurunga uthie Nigeria gwetonya rungu rwa mayo tonyeire haria Msabweni yena wau handu kanitha-ini makagwa wau mundu akaringa ni tari ruchungu agakuringa thi ukamura akakuringa thi ukamuikia hati gwire yo todo ithuĩ tukĩyonagira tũrĩ andũ ogĩ ũkũrora ũkamenya harĩa hena Ngai na harĩa hatirĩ Ngai ũgũkĩona ngĩo ndekirĩire gwitũ tũraimuga nĩ tũhoyaga Maria ndereni kusema nireke hurũke hau wathiĩ ũgathomerwo Bible mũndũ akire mũkaigua kũria thĩrĩrĩ caimwe mũgatoregi ngai niĩ thomaga kũu ithuĩ ndigua mũhoyaga Maria inyuĩ mũtiũĩ Ngai kweli. Hii mambo ingine wachana naye. Sema ukweli. Sema alikwambia nini? Ati umzalia alafu ndio nini? Akaingia hata ground. Alienda kwa cave. Unajua mimi siku mpaka hiyo siku nikienda hospitali tulikuwa tunaongea, lakini ile siku tu vile tu nilienda hosi nikamwambia nimeadmitiwa. Kutoka hapo hajaichukua simu yangu tena. Hathiaga atiriri. Ndio maundu macio na tiana kemekaga. Maundu macio mekaga ne arume mena bia leo memitugo yo. Ekaga atiriri kata. Eke kuteithie kwire. Mekaga atiriri. Ndio mukembaniriria nake ri. Nikio raigua ona nguya kiuga itwire imari. Nigetha mamenye na kikuruga kamwira na kamutariria. Akamwira ati ona namba eno iko no inyihanye ya andu ara matari hiko-ini no inyihanyihe. Ona nyumuge ya gutwiria maundu mamwe. No coke witikire atiriri ati no uhikio ni mundu na mwakane na muikare na muturanie. Tiguo. No riu thina ukagira atiriri andu aingi nao ni mararora mbia. Kata nao gatagate Kenya nzire ni andu ari kumena mbeca. Kwa rioro ama. Ni aria mahikanetie. Na githitio. Na aria maikaketie miaka. Ito maikoretwo mawira-ini na mabiacara-ini. Makiri na mawira. Ngetiguo. Wewe kirithetio guo kairetu kega ati na ni hindi ati akawiceke ndia. University. Ni. Magire aria ya atumia. Eza waja. Eza university kwa. Ereko. University ya atumia. Ari kana eta kwa kagitu. Atumia edi eyo na mudra America na twire tware onirora tondu arume mathie no mamemenya muno no ni ho ndigaitha ongereri akagireri akagitwa twa eho tiwiceke ndia kou nigetha ũgĩtarwo thĩndũ kuona no raimĩte kũrĩa kwanyu kaimbaga kũrĩa kwanyu maraigucu kũu nĩkuo comokete mũtima mwanyu akĩrutanĩria mũno mena baba wanyu ũthome ndĩtiguo makĩendia nginya ng'ombe ũgacoka rĩu wakĩonaga na andũ a mtaa airĩtu a mtaa mabontao ni kwanja rĩu tiga rĩu maceke ndia mafastia maranyua macrom kũu ũguo na matonando na mashisha na mauma ni macokaga na mapizza exactly yes magagutonyia thĩinĩ wa mbogi thĩinĩ kuona ũgakora mbogi ĩyo rĩ nĩ athuri akũrũ gũkĩra thoguo na kũrĩa gĩcagi andũ arĩa marathiĩ kuona arĩa mathiaga atĩ mauma nja Friday na Saturday arĩa mathiaga out nao nĩ thuri tũingĩtie mĩaka tũthira gwĩta maitũ kuga atĩa nĩ maitũ nĩ wanunga yego mũthĩ nĩndĩngĩtie gwire ũkĩnunga ũguo maitũ wĩra kamũtararĩko kega kamuhera kamwe ndiendakaigua niĩ maguta tũgwĩhakaga hingo ciothe tũgĩũka kuonana nĩnduhagaĩtũ maguta tũu ndaramenya nginya nĩ perfume atakĩũĩ ũkaigua atĩrĩrĩ we nĩkĩ ũrauga athuri acio kaĩ mũngĩkĩona na kanja ona agĩkwĩraga nĩ ĩrĩkũ perfume yenyewe ĩni
Ewa kwa yenda kigwe tari karubini kiraini. Hakite. Yes. Kandi Hugo Boss. Hakite maito. Yes. Ni kanunga ya gamono kandi ya Kim Kardashian. Anyita ni moyo maundu macio muno ndui wetio wa mbere na mathia guthoma. Yes. Athuri cuma semania na ciana icio mathia githoma mathia thukuru guthomithio maundu maria riu mokite ihinda riri na rika riu ni no menyo gukiriri arari no ngimarathirikana nake nginya fothi ari aracoka second year muthuri ucio ndagacie no wa mbere ule mwacemania na athuri acio ri kindu kia mbere akwiraga atiriri maito ona ndakurora wega ri ndigo kiwa tondu ndikire Germany na Germany ndikinyaka goi no ningi naguo ri ithiru kwi waitonga ndugikaga ati ngaire tukageria guthikiriria atiranyita kana ugoi anyita maizona tondu makiwaga ati ni turare irio cia ciana ri maito twina eno regwa uru asa dadi edigwa uma ure magatinde kana gathuri gakamwira atiriri nguria gwakwa ri murio wakwa uria munini ri yathire ruraya kuri gwathomagira utukoragwo na nyukwa tu riu tukora twina maitugu ti muno gitwina akaku riu ri nire kengwire uko he kindu ndaigwa gikinjita kunjita maitu ni kiriro gia kana ni ndakirwo ndaigwa kana gakirira guku gumaguru-ini igoka ile tukaumeta maraiguchu akagire gona kaduri teka kwitho ne gari ya nguda yes na gukara hato nyonga ali murao yes gari cigwiraga ici cio jiro akaigwa muthe akeratiriri maitwe kengwe nona njuma muthira twari nawe ndegwa kana kagagirira thongwa-ini ngigwa gikaya na ndakaigwa ndegwa tari mbego ya kahi maitu igakambata kwambata omoto wakandegwa karirira maru maito niye gutire kindu gia kutangiria ngegwire ongijerira kana maitu tha ihinda ri no igwaga kwa ndiria njire ukaigwa kana ria muico niri murio wakwa ndakwira eno miaka 26 oya munini nathira ruraya kora twina nyukwa tu na ndikwire rukunda okuhumania tindo ndenda andu ingi uruko gundirora ndionage hau ngerora ngeona ngakena ngaigua wega atiriri kaona ningi kithura by the way ngathatawe ihete kana ndigajoke ndigatue maitu kai atiriri ona thurira ngimangi kuno makoro makinjigana kathita kanyo gukie maitu na maundu wa mbere ni ati hena ke hau nyambe tukarure kana tukwandika mwana ucio ni ukandikwo ngwire eguthaithia ngwire ni mikora guku Nairobi mundu ciambiriirie ukora 82 thirikari ikigaruru yambiriirie guthii ma university ni mukora yes ni mukora no mukora wina indo mukuru wina tunyamu nanyita kaire tukagatonya box nanyita gatonya box na ndwire windo ne karutwo ginya kuria ma hostel ne karutwo kou gathi gatoro ma apartments ndio ukiona yes ure megeko na daga kaja kahigura tole president arato higuriire megeko malod block eli Ogwara ule na nikaba ngoria kagoria muthuri ucio atiri tari we kadadi ugienda ki ndumeta ko kadadi ugienda ki akimwira niona kangiuka kahiri kana uigua maita maingine maitu ndwe maitu ndariho mento maitu ndakiri hau ri ndakiri hori na kuria gwakwa ndagiciarirwo ihe ithatu na cio no igwa ciiruraya ri tinda hau na nyukwa tubwanite tugakinyaria muthia ona maita maingi ndina guku mikawa-ini ri kucia maituri ndereka maituri kengwe uti mundu njigana ngaire tukageka atia akahingura migiko agetikira
magatirithania magatindekana yes ginya ihurega kinyate hali haru hatigara niguthie ke maternity niguthie maternity ndagaga kuriha kuria thibitari akoragwo arihite na arihaga in advance itago in advance akoragwo arihite mbere anyita akariha mbere eu muthenya uyu wa gugithie gukigia kana ri thimu ire koragwo ya muico ri ikoragwo atiriri haru kanadi ile tuko thibitari no wetere atwetereire ndagitari atwira no agatha thita cio tuko no kogo no ni makini induce money induce no anyita kana gagaciaro okaire tu kari arendaga aja aja okai awa ngwite Kalau amuria kaini tukamuria tereri tukomutua au nikahe to gatua au ngwite oro riu ngwire no trogo masocio miti Kurugariga tereri agira wagoi aramwira mundu ukwendete ri ona ndendaga ndugu ino ya kuiga muno aca kirikaga ri arike kumenya ni akwendete na wigego ria keri akwaga gutwarira aciari na kiringe gutwarira aciari uguo ri okaga na mibango ya gukuhikia riu ukoro we in relationship na mundu na ni murite miaka 3 na ndari agutwara kuri aciari no aturaga riu atene akuhikia ni agukuhikia aturaga hau riu we umucia muthia ukaiga wangu itwirema itakuwa hiyo umeona ni alikuwa naye hapo alikuwa ameniweka maisha ya juu sana alikuwa ananilipia nyumba kwanza alikuwa analipa in advance lakini sasa ile tu nilimzalia na vile alikuwa anapenda mtoto akanyambe niyo uri leo lea akatoroka sijaimwona wa huko magotini na tuthia tukahaka na kou eko magotini ukaigwa asira hothe by the ginya DNA ekiuma DNA egicomoka yes wakira kinyokoria mwathani mwiri tu cino ko ararutire we ucio wothe wa maheni guthi igotini ona ti uguo mutumia we mwene mwanari agikiraga kambiria kuyuria yutuko ucio kaindari na oi mwathani no ageka mathabu akona mwako ucio mugima ndari mundu ugitiga kathuri ka wari nako no kakanete tondu ndianie yagikarega yagarega amechokora huko au mama sasa sio kale reiro agoira oni amenyerere ngaturagia rumaga thuri na arume ni maundu wa mahitia maku usicheze leno ni muthiururukano itakangi mchezo hii najifanya mwerevu na kukuta wengine werevu kukuliko